Mururumo wa mirurungano ya gutetia marihi ma thi ma bonathi ya mwaka uyu githiaga na mbere, arimi itinga-ini ria Matara gicigo-ini mbunge gia Tundu ya Rũgongo matinda barabara makimenereria kurihwo mbeca cia igoto thutha wa guthithina mwaka mugima. Ota matinga mangi, arimi guku marauga kigina kiria mathukirwo ni rũhonge rwa kuramata urimi wa macani KTDA tigikinyaniru na matire marona mundu wa kumahe anja ya ciuria nyingi iria ithiite na mbere na kwiyumiria. Njukite guku ni undu wa kwirirwo mbeca tukarega kuneo 62 iria twerirwo, tugacokerio thi tukaheo 48 na 10 imwe na ni hathara theri. Itinga-ini riri arimi megukorwo makiamukira ciringi 48.1 hari o kiro ya macani, mugaru na itanya riao ria kwamukira ciringi 62 makienda gutaririo kuria makiria ma ciringi 10 hari o kiro ithiete ni arũgamĩrĩri wa aria meriga gucagura na aria merikanite gwikira mbamba matu. na dola rari iguru muno na turare na ciringi 48 na twetwo ni 60 and above tuturaga caine na ime mwaka mugima na mathirukagia ite guku ni marare mbeca citu ugithi turenda mbeca citu tuthomithie ciana turihe maroni tuyire maroni kwa Green Feather tukagire maroni kwa Equity na tutire na mbeca tuonaga iharia ire. Fertilizer ri niki giatuma ikari uguo wothe na ni turengetwo koguo ri ni tukwenda ningi o tukiaragia uhoro wa mbeca cia bonathi tuheo kinya mbeca njega ciringi 62 tucoke tunengerwo uhoro wa fertilizer. Mahinyiriirie gutire macani megutuo Matara nginyagia matarirwo mathabu mothe na mbeca cia macani mothe maria mendie kuigirirwo metha-ini na njira ya waragania. Gutire cai ugutuo nona maga gutuhingirio muthi turaigua tumiti karia karathurirwo rucio ni magoka guku magatukora guku thinacara ona korwo kuoya mweri mugima ona waya mweri mugima tutigutua cai nginya tuheo mbeca. Cai ndugutuo ringi gitege ona itege icio itikahingurirwo na cioka gwitu ni tugucicina moikara moyo uguo. Arũgamĩrĩri itinga rĩrĩ moretio kuma imamo na gũtarĩria arĩmi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere makĩmorota na kuga makoretwo makĩmahenia mahinda kwa mahinda na gũthiũrũrũkio kũrĩa maugĩte no nginyagia gũkinye mũthia. Ona gũtire wĩra ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa factory ĩno ya Matara tũterĩtwo mbia citũ rĩ cirathire kũ utire wĩra ũgũthiĩ na mbere na kũu ndĩraigua atĩ rũcio nĩ mũgoka gũcaina tũtarĩ hau gũtigacainwo nĩ mũndũ tondũ maceamani nĩ twaregana na ũhoro wamo na matikaingĩra. Kuma itinga-inĩ rĩa Matara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.